Mwathani agocwo. Amen. Murega rucini. Turega. Nitukwambiriria service itu na rwimbo number 30 ihiga ria tenema. Ihiga ria tenema ni kwihiga riwe tuma mai na thakame kuma baru-inĩ ciaku inene wĩhia wothe nikĩno hinya woguo mawĩra makwa mothe matikĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩhao na maithori itingĩnĩna wĩhia nowe wike wahota ndirĩ na yakinie kwĩhoka mũtharaba itaga ũmbagua timohotho ndeithagia ndĩamenya nakothe gĩthima gĩa kũthere hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa gũkua yariũngana takuona mũtuanĩri cira ihiga rĩa tenema nĩkwĩhiga ũngiuga atĩ tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na tũtirĩ na ũhoro wa ma thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ we nĩ wa kwĩhokwo na nĩ mwagĩrĩru wa gũtũkirĩra mehia maitũ ningĩ atũtherie maũndũ marĩa mothe maitũ matarĩ ma ũthingu ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ithuothe tũrĩ haha rekei tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ nĩ tuge ũũ ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno nĩ kũhĩtia twĩhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte nĩ tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha ithuĩ hinyamarĩku ngaikirĩra mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokio kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo amen. Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akue no kĩrĩa enda tiga waganu wake atũũre muoyo na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithagie na ciĩre andũ ake arĩa meherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa othe meheraga nama na ningĩ arĩa metĩkĩra ũhoro wake mũtheru matarĩ na mathangania nĩ ũndũ ũcio nĩ tũmũthaithagia tũme tũthiĩ tũhere nama na tũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno mamũkenie na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ marĩa matigarĩte ĩtuĩke mĩagĩrĩru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gĩkeno gĩtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo
mwathani witũ. Amen. ithe witũ wĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, thamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthiro cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twahagĩra matwĩhagia. Ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ. Nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. mwathani turumũra iromo citũ, Na tũnua twitũ tuonanie kũgocwo gwaku. ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũha ithe ũtũteithie. witũ arogocwo na mũriũ na roho mũtheru, O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. gocai mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Rekei tũigue ithomo. Ithomo ritũ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo, mũrango wa 2, mũhari wa 1 nginya wa 13. Nĩ page 1234 thĩinĩ wa mabuku macio ma Gĩkũyũ. Na mũthenya wa Bendegothito wakinya-rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe, na hĩndĩ o ĩyo gũgĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhurutania ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikarĩte thĩ. Nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ citariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Na othe makĩiyũrwo nĩ Roho Mũtheru, magĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ o iria Roho amahotithirie kwaria. Na hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalemu nĩ gwaikaire Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Na rĩrĩa mũgambo ũcio waiguirwo-rĩ, andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩria makĩhaigaiga tondũ o mũndũ nĩ maigua makĩaria na mwarĩrie wa kwao kĩũmbe. Na othe makĩmaka, makĩgegeara, makĩra atĩrĩ, githĩ aya othe mararia ti a Galili? Nao makĩaria-rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma tũmaigue makĩaria na mĩarĩrie itũ, o mũndũ na mwarĩrie wake wa kũrĩa aciarĩirwo? Aparithi na Amedi na Edemairi, ona arĩa matũũraga Mesopotamia na Judea na Kapadokia na Ponto na Asia na Ferugia na Pamfulia na Misiri na ndwere cia Rubia iria irĩ gũkuhĩ na Kurene, na ũgeni moimĩte Roma, arĩa Ayahudi ona arĩa megarũrĩte magatuĩka Ayahudi, ona Akirete na Arabu. Ithuothe-rĩ, tũkũigua andũ aya makĩaria na mĩarĩrie itũ maũndũ marĩa manene mekĩtwo nĩ Ngai. Na othe makĩmaka, makĩrigwo nĩ ũhoro ũcio, magĩkĩũrania ũũ nĩ atĩa. No rĩrĩ, andũ amwe angĩ makĩmathekerera makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ ndibei ya mũhihano. Nowe Petero akĩrũgama arũgamĩte hamwe na arĩa 11, akĩanĩrĩra akĩmera atĩrĩ, andũ aya a Judea, ona inyuĩ othe mũtũũraga Jerusalemu, ũhoro ũyũ nĩ ũmenywo nĩ inyuĩ, ona mũthikĩrĩre ciugo ici ciakwa. Rĩu icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rekei ithuothe tũrũgame tuge mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa Atũmwo.
nä njä tä kä tie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩru nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkwacirĩria arĩa mona na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na aikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Tũthikagĩrĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Pentecost, hĩndĩ ĩrĩa Roho Mũtheru aikũrũkire, na nĩ tũkũhoya na ihoya rĩ page 53 mabuku-inĩ maya maitũ ma thara. Ngai we o ta hĩndĩ ĩno wamenyithirie ngoro cia andũ aku arĩa makwĩhokete na ũndũ wa kũmatũmĩra ũtheri wa Roho waku Mũtheru. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ ona ithuĩ, ona nĩ ũndũ wa Roho oro ũcio, tũmenyage ũrĩa kwagĩrĩire twĩkage maũndũ-inĩ mothe, na atĩ tũkenage hingo ciothe nĩ ũndũ wa kũhorerio nĩwe, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ma Jesu Kristo mũhonokia witũ, ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe, na ũndũ wa ũmwe na Roho ũcio, no Ngai ũmwe mĩndĩ na mĩndĩ. Amen. Praise team, ũkai tũgoce Mwathani nĩgetha mũtungatĩri ahoe nĩ ũndũ wa mabataro na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Haleluya. Bwana asifiwe. Tukũgoca Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ mwerũ, mũthenya ũyũ wa Pentecost. Jesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩwaninĩire, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Ngoro ĩiyũirwo nĩ wendani mũingĩ, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere, ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Tũkaina na Jesu twakinya igũrũ, na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathĩra, gĩkarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. Ingĩtũũra muoyo na kana kue, no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga, nĩgĩkuoya thira tũtigwo nawe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwathani Ngai, gũtirĩ mwathani gũkĩra ũyũ. nĩathamĩtie kanua gothe, ĩrameria othe matetĩkĩtie, akinya ndamarĩrwo tene nyinyu, arĩ nĩngũhorera harĩ Jesu horera, horera harĩ Jesu, horera, horera harĩ Jesu. Ng'ombe nĩthagathage ciarĩa werũ, nawe nĩũkamĩkĩra, wamĩtĩkia nawe gũkũmĩrĩra
so much. Father, in the name of Jesus, ninataka nafasi hii kukushukuru. Nataka kukuabudu kwa sababu ya ni Mungu siyabadilika. Asante kwa sababu ya zile issues ambazo umetusaidia, ukatushindania, ukatupigania Mungu wetu wa mbinguni. Na Mungu, asante kwa sababu ya siku hii leo. Tunaomba ya kwamba Mungu uandae mioyo zetu, uandae mafikira zetu Mungu. Na ili nipasa Mungu tuweze kuexperience Roho wako Mtakatifu. Asante Mungu kwa sababu ya mafamilia zetu, wale ambaye Mungu wenzetu ambao wako kwa manyumbani, wale ambaye Mungu wako na mahitaji tofauti tofauti. Tunaomba ya kwamba Mungu uwe pamoja na wao, wahudumie Mungu kwa njia ya kipekee kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Baba, tunaomba uponyaji. Tunaomba Mungu uweze kuwasaidia kwa solutions ya zile issues ambayo inawanyima usingizi, wapatie peace kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Na tunaomba Mungu financial breakthrough kwa wale wako na challenges ya finances, wale wako na mashida ya makazi. Mungu, tunaomba ya kwamba ufungue asubuhi ya leo, hata tukijiandaa kusikia neno lako, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Thank you so much. Thank you praise and worship. Tutakaribisha mtumishi wa Mungu mchungaji aweze kuja kutuhudumia na ili nipasa tuweze kubarikiwa. Karibu mchungaji. Toka hetoke mwathani ojigweretha ogeshereraria agetahoya toka hetoke Ngai mwene hinya wothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo riu ni rihoya ritu rucini rwa muthi ugicerera andu aria angi Mwathani makwendete ugicerera aria maragukaira na marakuhoya Mwathani na magwetereire ona ithuĩ ndukae gutuhituka utuiguire tha Mwathani mwega nigetha uturirikane uturathime. Thank you ni tondu wa githomo kia rucini rwa muthi Mwathani itwahoya nigetha ukorwo hamwe na ithuĩ maundu mothe maria tugwika Ngai ni ndungata yaku ngeria kiugo giaku witikire kuhuthira ta uria ungienda nigetha wigocithie Mwathani na nigetha andu aya aingi muno maratwithikiriria na maratwirorera Mwathani matuike a kurathimwo ni kiugo giaku thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ni kwenda kumugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani muriega. Ona inyuĩ mwĩ mũciĩ Mwathani agocwo. Njĩtagwo wa Mũgi Samueli toguo mũtungatĩri oiga na mũtungatĩri Tino nĩ mũrata wakwa matukũ maingĩ na family itu. Nĩ ngũkĩgoca Ngai nĩ tondũ nĩ amenyereire na kahonokia muoyo wakwa, nĩ ahete thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Nĩ njiguĩte kũmwenda na kũmwĩhoka ona kũmweterera ona ihinda rĩrĩ rĩkuoneka ta rĩrĩ ritũ. Nĩ ngwenda gwĩcokeria mũtungatĩri ngatho nĩ ũndũ wa kũhe rũtha rwa gũka kũrũgama handũ-inĩ hake nĩgetha tũnjarie kiugo kĩa Ngai. Koguo mũtungatĩri Mwathani akũrathime nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkĩria ũguo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa goro mũno na wa mwanya ũrĩa tũwĩtaga wa Pentecosto. Na Gĩkũyũ tũtirĩ rĩtwa rĩega rĩa Pentecosto, tũwĩtaga wa Pentecosto. Rĩu koguo mũthenya ũyũ wa gũka kwa Roho Mũtheru nĩ ũhoro wa goro mũno. Kĩongo kĩa ndũmĩrĩri yakwa nĩ gũciarwo kwa kanitha kana the birth of the church, gũciarwo gwa kanitha. Na mahinda macio arutwo maikarĩte nyũmba ĩyo ya igũrũ. Maandĩko marĩa twathomerwo wega thĩinĩ wa mbuku ya Atũmwo mũrango wa 2 kamũhari ka mbere nginya ga 13 na mathomwo wega nĩ mũrũ wa ithe witũ Rĩrinda. Mathomwo ũhoro ũrĩa arutwo mambĩte gũikara nyũmba ya keeri-inĩ igũrũ matekũmenya ũrĩa megwĩka na mekũrigwo rĩu tondũ Jesũ nĩ akua na nĩ acoka mbata nĩ atĩa gũgũcoka kũhanĩke. Rĩu koguo nĩ magĩaga na guoya, nĩ marĩ na kĩmako kĩingĩ. Mũthenya wa Pentecosto rĩ ũkaga ciumia 7 thutha wa kũriũka kwa Mwathani Jesũ, na ningĩ no tugaga nĩ thikũ 50 kuma hĩndĩ ĩyo Jesũ ariũka. Andũ aingĩ nĩ arĩa maũwĩtaga kana hĩndĩ ĩyo andũ acio marĩ kuo nĩ kwarĩ hĩndĩ ya the first fruit kana nĩ warĩ mũthenya wa kũrehe maciaro ma mbere. Na koguo harĩ mũthenya wa Pentecosto rĩ nĩ tũkenũrũkagĩra mũno ũhoro
wa guciarwo kwa Jesu. Ona tukagura nguo na tukaruga cabaci na maundu maria mangi tugeka maingi. Ona no tuthiaga out na tugathie holidays ija nigetha turirikane guciarwo kwa Jesu. Na ni wega gwika uguo. Ningi riria Jesu ariuka andu iguaga ni mathie Mombatha Easter tondu ni mathie gukenganirwo ni ingi igiri cia goro muno. Uhoro wa Jesu kwambata iguru ona ni thiguku ya goro muno kuri kalenda ya kanitha. Ningi riu ino nayo no the fourth one kana ya kana nayo ni ya goro muno. Uhoro wa kiambiriria gia kanitha, uhoro wa guciarwo gwa kanitha. Korwo ti arutwo acio ri, korwo ti maundu macio, korwo ti Jesu kwambata iguru ri na agicoka agitigira arutwo wira ri, ithu tutingiri a Kristiano, ithu ona tutingiwe twiki. Mandiko makoiga atiriri, na muthenya wa Pentekoste wakinya ri, acio othe magikorwo mari o handu hamwe. Na kiu ni kindu kia goro muno. Uhoro wa andu guikara me kindu kimwe. Where haria na koguo arutwo makiambiriria kumaka makirigwo riu mambata kuria iguru guguthii atia makirigwo ni atia gugwikika hindi iyo me kuu mari guoya muno. Niguririkana mundu ta Petero riria athire haria kamwaki-ini nigetha Jesu athiaga atuike ni akwambwo ri, ari na guoya, ari mundu ari na guoya muno. No riria Roho Mutheru okire ri, Petero niwe wambire kuhunjiria andu 3,000 na magituika kuhonoka. Petero ucio wakanite Jesu ri, riu niwe wa mudefendaga kana niwe woigaga Jesu ucio murambire, Jesu ucio murambire mutharabaini, Jesu ucio murekire uguo murekire. It is through that power and the power kana hinya wa Roho Mutheru nikio tukiri uguo turi. Na koguo uhoro wa guka kwa Roho Mutheru ugigikorwo wi wa goro muno kuri andu acio, kuri arutwo ona kuri ithuĩ rĩu a Kristiano, tondu nio matukinyeirie ndumiriri ino. Ngai akoragwo ari umwe thiini wa tatu, na Ngai ithe ni kumbombaire akiumba iguru na akiumba thi na agitumba na indo ciothe ciekuo. Nake Ngai Mũriũ agiuka kuhonokia kirindi, agiuka agikua mutharabaini na akiruta wira wari wa goro muno. Riu nario ihinda ringi rigigikinya, Ngai Roho Mutheru nake agiuka, uria tuteithagia kuga aca kwi maundu maria matari ma uthingu, uria tucokanagiriria hamwe, uria waragia na thamiri citu, uria tuteithagia kumwihoka, uria turirikanagia uria Jesu oigire riria ari muoyo. Na koguo uhoro wa Roho Mutheru ri ni kiheo kia goro muno twaheirwo. Jesu erire arutwo ake atiriri, ndikumutiga oro uguo ta ciana cia ngoriai, ndikumutiga uguo ta andu matari na murori, no ni ngumutigira muteithia na niwe Roho Mutheru. Na koguo Roho Mutheru ni mututeithia witu, tondu riria twi guku thi kwina mathina maingi, riria twi guku thi turi andu ni tuhotagirirwo muno, riria turi guku thi na ithue turi ona nyama na thakame no turwo ni hinya, but we have the Holy Spirit, Roho Mutheru wa Ngai uria tuhotanagira. Na koguo wira umwe wa Roho Mutheru ni guturirikania kana ni gutumiriria. Roho Mutheru ni atumagiriria riria tuorwo ni hinya, Roho Mutheru ni atumagiriria. Uria ungi Roho Mutheru ni aturirikanagia maundu maria Jesu atwiriire. Thiini wa buku ya Johana murango wa 16 kamuhari ka 22 ri, mandiko ma Ngai maraturirikania Jesu akira arutwo ati ndikuhota kumugira maundu maya mothe tondu mutinginyita, tondu uria mwina kieha. No riria Roho Mutheru ariuka, amen, riria Roho ariuka ni ari muririkania maundu macio mothe. Na koguo Roho Mutheru riria okire iguru wa arutwo ri, na matiari arutwo tondu no kwari na andu angi ho ri, makiririkanio
uhoro wa gutheremia ndumiriri ya Ngai na koguo ndu wa roho mutheru ri ni uhoro wa guturirikania no undu ucio ngi he is our advocate ni mutwaririria kuri ithe witu muririkane tungiwa tutire na mehia ni kwihenia tungihenia no roho mutheru ni athiaga plead as akatuika an intercessor to the Father agathie gututhaithanirira kuri yawa roho mutheru tondu niwe wi guku niwe twatigeirwo ri ni atuhoyagira ni atwikiraga hinya ni atutongoragia na njira ya uthingu ninge iguru ria maundu mothe ri ni atuteithagia guciara maciaro kuringana na wendo wa Ngai roho mutheru ri ni mwarimu ni woturutaga agatutara kirikaniro giki no uthome muno toria kwanagia na andu meguthoma kuma kiambiriria kinya kirikiriro no matiranyita kindu niki tondu roho mutheru wa Ngai ndari thiini wao no riria twagia na roho mutheru thiini witu ri ni arituteithagia ni arituririkanagia ni ariturutaga gwika maundu maria twagirirwo ni ria Kristiano ate kana uria mugaga kanitha iria cia kiroho kanitha iria ya kiroho iria ni ya kiroho angirikani ni ya kiroho niguo ndirenda kumwira tondu riri riria twabatithio thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai murio na tukabatithio thiini wa ritwa ria Ngai roho mutheru na koguo tukaihurio na roho mutheru tutingihota kuga ati Jesu ni mwathani niguo maandiko moigaga gutire mundu ungihota kuga Jesu ni mwathani atari na roho mutheru wa Ngai na koguo riria mukiuga makanitha ma kiroho ri mutitarae kanitha wa Angirikani onaguo ni wa roho tondu kanitha wa Angirikani onaguo ni witikitie roho kanitha wa Angirikani ni witikitie the attributes kana maundu maria roho mutheru arehaga kuri mu Kristiano agatuteithagia ithuĩ tuonaga o iheo cia roho tukona o kiheo gia kwaria na thiomi na maandiko moigaga ati mundu uria waragia na thiomi ri tondu andu aria aingi matiramuigua ri niwe wikiraga hinya na kiheo kiu niwe wikiraga hinya no ni kuri kiheo kingi kana ni kuri iheo ingi cia roho mutheru iria twatigeirwo ni kuri na kiheo kingi kia roho mutheru na maandiko maroiga atiri thiini wa buku ya Galatia murango wa 5 kamuhari ka 22 no maciaro ma roho nimo maya ni wendani ni gikeno na thayo na gukiririria na gutugana na gwikana wega na kwihokana na kuhorera na kwirigiriria meririria ma mwiri macio ri gutire watho wa kugiria mekagwo itunda ria roho mutheru mundu wina itunda ria roho mutheru ri ni ekaga maundu maya mundu wina itunda ria roho mutheru tondu muthi tukuririkana na ni tukuhoya Ngai nigetha tuteithie tugie na itunda riu ria roho mutheru thiini wa miturire itu ri nigetha tucokage twendanage na tugiage na gikeno ningi tukagia na thayo na gukiririria na gutugana na kwendana na kuhorerana itunda ria roho mutheru it is very wide na reke ndimwire Kristiano ni makirite kwaria na thiomi dinauga thiomi ne njoru nie na ne dinauga ne njoru no ni ndoiga atiriri no warie na thiomi no gathie kwa ngoma no kiria kia goro muno ni ati itunda riri ria roho mutheru riria twaheo ri tukagia na gukiririria ri tukagia na kwendana ri tukagia na gwathikira kigo kia Ngai ri tukagia na kumwihoka na kumwirigirira ri tugaikara thiini wake ri tugatuika akuguuririo ciugo kwa sababu ya offerings, kwa sababu ya any other donation, be it in thanksgiving, alafu ili ndipasa tuweze kubarikiwa. Mungu ninakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia. Asante kwa sababu ya kila mmoja wetu. Asante kwa sababu ya maono na fadhili zako. Utubariki Mungu, utusaidie. Asante kwa sababu ya zile donations ambazo zinatolewa kwa asubuhi ya leo, kwa sababu ya DMS Sunday. Mungu tunakushukuru kwa sababu hizo donations. Ubariki kila mmoja wetu wala ambaye atapeana asubuhi ya leo. Tunaomba Mungu kwa sababu ya 10% ile ambayo tunapeana, tukijua kwamba Mungu umetuahidi ya kwamba utatutimizia zile mahitaji ambazo tuko nazo. Mungu tunaomba uzibariki katika jina la Yesu Kristo, na wale wote ambao watapeana asubuhi ya leo, kwa wale ambao wanatarajia kuanzia kwa mabiashara zao, kuanzia kwa zile apartments ambazo wako nazo ambazo inahitaji
tenants, tunaomba ya kwamba Mungu uzibariki na ufungue njia ili ndiposa Mungu aweze kupata tenants. Tunaomba Mungu kwa sababu ya every business in the name of Jesus, ya kwamba Mungu utaibariki, utainua, na ili ndiposa Mungu sifa ikurudie. Tunaomba Mungu kwa sababu ya hii donation ya Thanksgiving na hata sadaka asubuhi ya leo. Ibariki Mungu, uitakase, na ili nipasa ikifanya kazi yako iweze kuwa imebarikiwa naye, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na leo horeri wa Ngai waliatanga mnyaka uri otarie uri karangoro shanywe na gwiciria kwa nyune getha motore mumenyete Ngai ona mumwendete ona kimoro wake Yesu Kristo mwathani witu ningi kirathimo kia Ngai mwene hinya wothe ithe na morio na Roho Mutheru kirogia na inywe na kiroikara na inywe hindi ciothe tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inywe. Aikare nawe. So God bless you so much. Tumemaliza Kikuyu service. Tutapewa wimbo ya kumaliza service ili ndiposa tuweze kubarikiwa. Amani ndongo na wadira karibu, and then alafu ili ndiposa tubarikiwe. Mwathani wakwa we Ebeneza, uguo nĩ kuga ukinyĩte tinya kana ũhoti wakwa, nĩ mwathi wakwa ũkinyithĩtie ngoro nĩ hinya wakwa mwene, ndingĩkinya ukinyĩte ĩndĩ Mwathani wĩ Ebeneza, nĩkĩo ndĩroiga nĩwe hinya wakwa. Ngai